Thikũ ya kerĩ thutha wa onjoria thoko ya Gikomba ya iratũ kũmomorerwo, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ metĩkĩte mbu ya onjoria magĩitĩka gũkũ othe ta mũgagaca. Gikomba mnasemaje? Gikomba mnasemaje? Atongoria nĩ macakaĩte hamwe na onjoria ya makiuga ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ wa kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza na ĩrĩa yaingĩrire wathani-inĩ na kĩranĩro ya kũrora maũndũ ma Kenya ta iria rĩriko. Wewe Kasongo, vita na maskini ni ya nini? Unapigana na maskini kwa nini? Wewe Kasongo, kama lazima upigane, si upigane na Rigiji, mtu wa rika yako. Harambee! Harambee! Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Atongoria maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũkũrũgamia ũmomori wa thoko ya Gikomba na makĩria, na thutha ũcio kũngĩgakinyanĩria nĩ maingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte nĩ magacokia onjoria ya cienderio-inĩ ciao cia mbere. Hii shamba ya Gikomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako tulegeshe watu ya Gikomba. Igũrũ waguo atongoria aya nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kwagara itua rĩa igoti rĩrĩa maugĩte rĩarũgamĩtie ũmomori ũyũ. Kama Ruto kweli ulikuwa na haja ya kutengeza mto wa Nairobi, ungeanzia kule ikulu ya Nairobi. Wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge ako na nini? Haki. Atongoria amorĩtie endia na Akenya othe kwĩhanda thutha wao na makĩria ma mothe gũtetera kĩhoto kĩao kuona thirikari ĩno ĩratongorio na ngundi njirũ. Atongoria a mũng'ethanĩro maugĩte magũthiĩ na mbere na kũrũĩra ihoto cia Kenya, kwa mũhiano arĩ onjoria a Gikomba arĩa maraingatirwo mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gikomba Nairobi, ĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.